Na tahari ya ukiri hatikiri na kimadaya, hatikiri na shumadotu, hatiri na itetiria, no dhube na rohuho. Dokana nigetha tukuru twigicira na witikire tutirithania kuma riu nginya riri kigera thaa inya cia rucini tutongoretio ni nyene na twagirirwo ni mahinda. Njitagwo Maina Kihumo, mucera wa mbari ya Mutaimeri Maathani Ndwa Mwangi nake Maina newa akumoro kuria kaunti ya Itenga, kaunti ya Murang'a. Itikira na gitio twire nyene ni thengio ni gutunegereria muthenya tutari twawona itubwira ni wega ni tondu wa gukorwo tukiri na ugima wa mwiri. Nawe ungikorwo ukiigua wina njai cia mwiri kidogo, no wega twitikie Mwathani ni tondu ni wohonanagia. Ni tucokie ngatho ni tondu ngwiraga ona gikorwo ahutite atia Mwathani, we ndungirwo ungika atia niki ungimuhe we ungikorwo niki wina kioro na tonge munengereria Mwathani yake no ngatho ni tondu niwe utumbite no tuigite guku na turi guku ni tondu wathana inya wake, ni tondu hindi iria kagwatira kari hori uguo ona mundu atinde hau agithaithana no ira watu tucokie ngatho. Thai thathia Ngai thai, thai thathia Ngai thai, thai thathia Ngai thai. Twagutia Mwathani owe mumbi witu, owe wombire iguru na thi Mwathani, owe mututoria ni twiga gutire na ungi uhana tawe. Ni ndacokia ngatho ni tondu wa rucini rungi rucini rwa kirathimo watunegereria Mwathani, ona tugithie na mbere na wiki eno Mwathani irambire muthenya wa ira ni twacokia ngatho tondu uturirikanite Mwathani na iririkana ria mwanya, ugatuiga thi no Mwathani na ugatumenyerera ni twacokia ngatho. Thengio ni tondu aria twitanitio na othe Mwathani, thengio ni tondu aria turarutania nao wira Mwathani, thengio ni tondu wa mwiroreri witu rucini rwega. Twaguthaitha witikire gutwarana na ithue wira wa moko maitu Mwathani urathime na ungiona uru othe Mwathani utuhithe. Itikira Mwathani toria mahinyirikeire muno Mwathani umarona ritho riatha, na ni tondu aria arwaru mahonie, aria matari na mawira umahe Mwathani, ona aria matari na thayu witikire kumahe muriithi munene. Ni twacokia ngatho tugikwihokera ithue muthenya wa umuthi na tukiregana na uru othe Mwathani uria ungitucokia na thutha. Na thiini wa Kristo tutikethere Ngai thai, thai thathia Ngai thai, thai thathia Ngai thai. Oh yeah, thank you. Itikira twaranirie tugitirithanie ni njui ni twetikia tukiri hamwe na ni ati Mwathani ni akuhingeirie maria mothe ngoro yaku iriririe. Haru ndathomaga kirikaniro ati ngona ati nake Paulo ona ati mundu ucio ena witikio wa kuhonio, akimukurira maitho akimwira okera, na mundu ucio ati ndathiete kuma guciarwo gwake. Koguo witikio waku niguo tumaga maundu magie na utiganu. Witikio uria ngoragwo naguo na uria ukoragwo wi naguo niguo tumaga maundu macenjie. Kuri andu makoragwo me very positive na ni kuri andu monaga maundu magithukana. Ni kuri mundu wonaga tu ni kuhitanira biu, gutiri na mwihoko, gutiri na kirigiriro, no ni ati gukuringana na witikio wa mundu. Na ni gukoragwo umwe ni ahonaga na ungi akaga kuhonio. Ugaigua andu mambia kuga betio ni ahonanagia ukaga na andu ake. No koiro tare mwitikia tondu ni turikagia kirikaniro kiunge Ngai gitwiraga uhoro ugie mutumia umwe aturite urite miaka mingi, no akihutia tu gicuri kia nguo ya Mwathani na akihona. Ona umuthi eriraria tu kuhutia gicuri, uhutite gicuri kia nguo ni ta wina mwene. Tonginya ati uthia hau ati angotinde ukigirirwo moko, ati angogithu apana o gicuri. Maundu maku moke makihanda. Koguo witikio uria tukoragwo naguo ni gukoragwo urehaga utiganu wa uria twigwatagira maundu. Na ona no njuge ringi ona na njira huthu njuge uria woyaga maundu niguo tumaga kugie na utiganu gatagati gakwa nawe. Kuri mundu onaga maundu na njira very positive, akuga ni kuritu no ni gukwagira. No ni kuri mundu wonaga maundu igo ciothe akoiga ni amenyerire ndamenyaga marugirwo no, ni menyaga twarogirwo no, menyaga ni kumenyaga ndingithurwo, ni kumenyaga ndingitwika na mbemo, ni kumenyaga ndingitwika kina. Andu aria makoragwo me very negative maundu-ini mari mothe, na gutire kindu kingi monaga
asa kore ndo baraga okorogo otire ndoke boraga ora matiraga kiria na nie ngihoyaga ngai agithuteithia tukagea no tiganu wa mauru tondu ru kore gwatire kore thina kana gikeno ri tore bothe no rikaga na tore gwate kwi hindi mundu ngai ekaga maundu nigetha egocithie mwathani ni ekaga maundu for the glory of his name. Riu hau ndimenyaga haria tutigithukanagiria na mwathani tukambia kuga ni kurogwo ucio mundu ona ucio ndageteithia ucio atiangaki family yo ritwa riu tugathie very deep ona ati nake Paulo ona mundu ucio na witikio mundu ucio ni wiganite kuhonio akimukurira maitho ningumwethera maandiko macio by the way ni mega muno ndia mathomirie uguo muhiuko na kuria ukithi kurikiriria ndiuka ni aroma kana ni hau uguo na kuguo tuthi mweno cio hau uguo ikovuka hukia ndamweno cio Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo ngwiraga kaba kwaraniria ni tondu ni kwega ya mundu mwathiagirwo gutukana ndakwiria muthenya ungi kiara kimwe gitire kioraganda no nginya icemanie igire nigethe hihinyo na nigetha yage muoyo ini nda koguo no nginya ndakwiria murimi umwe ndari yuria ikombe indo ni kurimithanio na nuonaga andu aria marimithanagia na makagia na urumwe magatirithania wega makaheana itio andu acio ni matheremaga ndiuka no anacemania na handu kaigwa muruga andu acio mathiete wega ni ng'ania waugire atenga nirenda mbeca ciake ni ng'ania wonire tari woturagia ndu ukaigwa gakundi kau kaharaganire na gagithira rekei ndike mwire andu aria mathiaga kunene na mathiete kunene umuthi ni andu aria mambiriirie itagwo Simoro andu aria mambiriirie Simoro haria makiambiriria no huthu muno no makinyitana na magiteana na makiheana itio na makiheana o mundu akahe kindu kia mundu rungi gitio na aithenya ria mundu taru ha mundu utagika maundu maingi no kuoneka uguo ni onekaga andu hau hena mwihoko taru ni nginya na handu uguo ni kuona handu hau hena there's hope you know na kevo haha ringi na korwo tungigio ni kimundu haha kumura kevo no hindi ri andu acio mwakona tari we mwega gukira andu aria angi mayao ndeto ethiragira hau na wira mana ruto gatigia te andu twathiete kawira twathia handu ka arove ni hago hatu seki tumete kuraihu buru makiria ikaira twarutaga handu na mundu gwitwo director chamo manga idia komaga ade atiriri angai aragia rigoto thank you buru makiria we wanjariria reke nyambe ndimutambura inyu eri atatu ndiramwona kuria thiini wa Facebook acokia ngatho muno makiria ngwiraga nie ni ndugamagia maundu mothe hindi ndona shabiki nioka na ni ajikiria message haria ni ajikiria muhwa wake haria ni tondu ngwiraga gutiri kindu kiagoro na kia vatata kumenya hena mundu muragitirithania na kumenya ati ndukanduragithie wenyiki na njira ya kuona mundu thiini wa mitambo-ini ni njira huthu muno makiria njira mundu guikiria message ugo ni umenyaga mundu ucio twi hamwe ni ndugamagia maundu o toria Joshua arugamirie arire mwathani rugamia rioro ugo ni rugamia Nigeria director tabeturuga vyo tabetu sevali na mwiroreri okay thiini wa Facebook ndirona andu eri atatu aria marahukite nyambiririe nao nyambiri no ria warahukire tene muno makiria egwitwo Philip kama wazima arajira mitambo-ini kuma kuria Zimmerman one can stage ya nduthi mitambo-ini muno makiria muciri wa tiga kundora ni ndatiga ngurora thimu riu muciri arajira good morning Murera Kibo 64 pamoja asante sana Kinyanjui wa Rosi na ndanoiga Rosi kana mutumia kana nyina okay nyina ni mami wao ndwiri thiko ici maundu ni mathukire tondu riu wira mundu ndahatha kwa nyina ningere ta ndaria uru asa ni mami wao no ndega ndanatheria kuma Kieni West Nyeri County Kameme TV iko chonjo na shukuru sana John Wakiliai ni arajire Kiliai mathio ya represented no wega muno makiria
Kiria-ini ndathire ndi mugima na tikunene na gwitu. Kiria-ini ni ciringi ta 50 kuma gwitu na ni ndathurite muno. No ni kwari na thoko tene yatikite muno thoko ya Kiria-ini na kujua kule sana. Kim Ulemnoma anasema tumsifu Yesu Kristo. Hau niho ndagwo agatene. No rukwira was milele na milele amina. Ndezia lule ndesi datauraga na gikuyu tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia hegide ciothe. Rugo hakora ati tumsifu Yesu Kristo, tumsifu siku zote. Hapana, milele na milele amina. Calvin Karaja Wangesho, good morning. Kameme Mwago, massive, well tuned by his excellence, Calvin Karaja Wangesho, the sixth and incoming the president Wagataratu, youngest presidential candidate. Philip, thank you, Makeria. Joshua Wanyabra. Ah, my brother, 3 is morning or afternoon. Alajira, good afternoon. My brother, what is wrong with you? 3 is a Kananikuri, Urajidora Kumako. Taudoge afternoon is okay, Ujawe Kimida, Kagere, Odaya. Tegotea na consako fraternity. Lakini ujue ni morning, okay? Joroge Kaibenyi, Alajira na hivyo Liverpool, diamenya twaro girono. Torubagio ta boso. Amenya boso to ikaga tiriri tene na tene muna no gwo gwika kuginya thaisi. Boso to asigaga ta haha ugwo kiwa riu ta studio na ko ta kiwanja. Sikaraga ni ogwo ciari isikoma cio mithio riu ni kuoya muti. Ne tugege kia ndaroa na thi. Tutia cihataga na tiri gwi kundu matatindenagira. Riu cia kirumagio. Poa. Boso ega sarika. Wetagwo go sarika. Gwo mundu akora kurumia ta boso. Menya ni gwathuka. Acio ndo Liverpool mena Joroge Kamenywa mechanic kwa kule Thikari ni wa Liverpool. John Drango, good morning team Kameme, tuko pamoja, asante sana. Na shukuru sana Deden Mkungi ananiambia good morning Mkungi kina Ngobnyendarwa wa Maria wa Maimahio from Maimahio Slata Tunda githua koina waka amasheria hari ya Bahati Nairobi pamoja na ukauga warahura Honorable Irogo Nyakera incoming governor. Mudogo wetu usioge Anthony Gashuga Dr. Huka unaniambia kwa mitambo ukiwa pale Kikuyu wa Maria, nimekuona tena ukiwa kwa mitambo, asante sana. Nashukuru sana kwa wale ambao tumeweza kushirikiana nao asubuhi ya leo, na kwa wale ambao sijaweza kuwatambua basi nitafanya vile tukiendelea tu na uchabuzi wa magazeti. Oh yeah. Kakana kainizo kule gaturikage ndagyo kajiraga oh yeah. Good morning kehuma gogo kia mwagi kia murega turitwe nitwarahuka wega umuthi ukaja gwara horere bare yanyu othe awa masharia wawo kavi hamwe na your sis Lydia Wajiro ni akugeithia muno ni ndageithika sana. Okay, ndenda atiriri na gitio umuthi ndetuirie ndirona ngathiti-ini citu especially kiria gitumite cancer yongerereke muno makiria nende togo gutamburukiria thini wa ngathiti ya The Standard oko ndirahitia ni ngathiti ya ngathiti ya Daily Nation. Ngathiti ya Daily Nation iratwira uhoro igie poison iria tukoretwo tukinywa, ndawa iria ciarikiria kuregwo na gukanjwo cia kuhuhira mimero cia nja wa bururi riu cihurite guku bururi-ini. Ugakiigwa mundu no kuhura meciri yake na mboga ciake na nyanya ciake, na ithuĩ thutha wa ihinda ritiganite turanagie cancer yoimire nako. Ni kuri na ndawa turahuhira mimera itu, ndawa icio ni iregetwo mabururi mao tana kuria Ruraya, no cimeri-ini iria itakinyite cimeri-ini na iria ikinyite guku ni matani ni matani tons dawa yo ni matani ti wa kiro ni diwe ni tokwiro na kijana wa bitora reketia gukinya dawa icio ciarikia guthie mimera-ini itu tukeheira rigana ona nyanya icio tutuaga irio ona dawa irio na hinya tukaria cancer. Nikio runa cancer ni abatĩtie andu aingi muno. Ndigutinda ngigutarira ni tondu na ica ikuhi ni turainukirie muini mwega twendete ni tondu wa cancer. Okay, nyumba andu aitu gwitu kwega ndiku abotige kunjira ni matu-ini ni tondu mwathani atuheire thino nigetha tumikenerere, no ni tuthukangitie kiria giothe atuheire. Tobe turatherera ngicokereria hatari kuria marigu thie mwana uri ungi wa studio nigetha ngomenyithie macio na mangi maingi ma by elections kijana wa Mwalimu ashafika. Turatherera tugathi kureha
Ngatho cia mwanya nĩ twagicokereria nĩ tuoka na ndinoka ndĩ nyiki ihinda rĩrĩ ndoka twĩna kijana wa mwalimu na nĩgetha tukorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njoki Mũhũnga na nĩ ngatho mũno makĩria hena mũndũ ũranjĩra etagwo atĩrĩrĩ na nĩ tũkũmenya tũkũmũteithia etagwo atĩa reke ngwĩre mũcamũno ũyũ he mũndũ ndona aretwo Smart Rebecca ati please naomba anyone ni promote na tule moja ya mayai nichemshe nikazungushe please. Mundu ndagũcogitana ta icio. Karibu sana. Korwo temurere. Ndire na uru. Oya. Na by the way ni akaga ni kwiaria. Turemwe amatubi akire kilo 350. Ona tutimo ona na nyanya cia 50 athiurukie matumbi. Ko ni mani. Ona igana rĩa kitunguru rĩu thina rĩu no Facebook ndĩrĩkĩria. Aya. Ndogo rĩu ni oke nidi kana guka haha thĩ gũkorwo tani. Tondu rĩrĩ ngĩruta merĩ na ndute merĩ kwarĩki ona tutigũtinda tukĩra igana.
Oh, by the way, ria Ni mere cha muigana. Mundu ucio agitinda wira. Nigetha mundu ucio ri azungu cio guo arauga atinde wira nigetha agithukume. Tugeithie mwiroreri. Twamwira atia? Oke hathi. Ni oke haka na minya gutuona atia? Tondu riu ri tutigi Facebook ni ngeithi. Today actually ona utekumũnebeza ũkĩkĩrũka na matumbĩ ũmũnengere maya ona korwo hakuhĩ nĩ ingĩamũtũma gwakwa oe matumbĩ athiĩ andeo igĩrĩtie mwe na reke ngwĩre kaba ũcio rĩu ũrenda kũruta wĩra tondũ kũrĩ andũ matarenda kũruta wĩra na nĩ marenda kũgĩa indo rĩu gũkagĩa na maũndũ maingĩ mũndũ nĩ arenda indo ndarenda wĩra arenda kũigĩrĩra tũmagũrũ haha ũguo na remote mbeca ikuma kũ gũtirĩ to mũhaka ũkĩroke tene nginya warahũke ĩni rĩu rĩndũ kĩa mũkĩre ngeithi reke twambe tũgeithie mũtwĩroreri kũrĩa aratwĩrorera rĩ Facebook live na live ciothe na ũrĩa ũkĩrĩ TV-inĩ kana wĩ gũkũ kana wĩ diaspora mwamũkĩre ngeithi citũ na wamũkĩre ngeithi cia Gerard Karoki mena kawĩra karo harĩa Ola Energy Gĩtarũ na wamũkĩre cia Mbuthia wa taxi arĩ harĩa Zambezi no arakua no na aranjĩra Uber na Bolt na arĩa angĩ matirĩ baida maramarehere nĩ kũru marenda kũgoma niĩ ndameraga atĩrĩrĩ handũ ha mũtinde mũkĩgoma rĩ mũtieherere app icio niĩ guo ndĩmeraga mũkuĩ ũrĩa mũrakuaga no matũnogagia kawaida handũ ha kana rĩrĩ tondũ tarĩu hena tũtigĩtiga tũkĩmadvertise atũ matitũrĩhĩte nĩ kũrĩ na app igĩrĩ njega irĩhega wega ta cia heshimiwa na tire goro na itire raithi isava customer ni gasova mwene ngari matithio nĩ mathi icio matige gũtinda makĩgoma atĩ tondũ Uber ndĩra mũtieherere Uber mũngĩehera inyuothe kaĩ Uber ĩngĩikara gũkũ na wamũkĩre cia Wanyoika waku arĩ ũkũrĩa Rungai na ndiramenya kana hĩndĩ ĩno Gideon Moi ya shift rĩ kana hihi Wanyoika waku nĩ areciririe ũndũ ũngĩ no nĩ ngũmũhũrĩra nĩ ngĩciĩtwo no wa Munyoro ajĩraga na wa Munyoro Express na wamũkĩre cia kama wa Texas Kinyozi arĩa 87 mena wa Irimũ no maratunya andũ na kama akoragwo one time kũngĩra rĩu no nĩ mahĩtagia andũ akena kama tondũ rĩu rĩ kwĩrwo akiri nĩ nywele na kila mtu anataka na masafa tutunya njuĩrĩ kũu matutunya akiri vibaya so bad yes namna gani ukoletwa atia ni ndĩ sawa na tondũ ndũĩ mambura me hakuhĩ by the way mambura me hakuhĩ Monday rĩ December yambĩrĩria nĩtwambĩrĩria kũinĩria andũ kĩrĩa tũnyamũ tũtũ tũinagio tha ici actually most of the commercial outfits rĩ nĩ manjĩtie ku advertise Christmas ona he handũ ndĩrona mandĩkĩte Merry Christmas kinya ndĩramwendwo akĩanjia tene no hene yakinya na ihenya na nĩ November ĩno nĩyo yakinya na ihenya arĩkĩte Merry Christmas na no Christmas by the way ndĩkoragwo ĩ religious mũno ta ũrĩa koragwo ĩ commercial ĩrakuga atĩa thigũkũ cia nĩ gũthũkũma ndũĩ ona wacoka history-inĩ ndũmĩkoraga handũ ĩgwetetwo gũtirĩ Jesũ aciarirwo 25th of December no nĩ kĩrĩa ndigagwo rĩ na nĩ ndigagwo rĩ nĩ thĩna wa tene waumaga kũ tene kwarĩ na thĩna mũingĩ tondũ menye nditheba tũmĩũĩ mũno na savasi na gũthĩna kĩ na thaa ici savasi nĩ maciagithia andũ magithirie savasi kĩene mairugagĩra barabara by the way njiguaga savasi ĩkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩaga arorage savasi na ngima ngima yarĩ nyoneki mũno savasi ndĩarĩ nyoneki thaa ici rĩ savasi ũmĩkoraga street-inĩ ngima ona nĩyo ĩtarĩ nyoneki tondũ nginya thirikari ya Kenya kwanza ĩgĩthima ũhoro wa cost of living rĩ ĩthimaga na ngima morũririe savasi nĩ yathire koguo wĩragwo kinya kahora ndũkahane savasi atĩ tene rĩ nĩyo yarĩ njagi mũno maigua ikĩnuka kwa nĩiba magathiĩ gũcikaria ndũ ũcio ũngĩthiĩ gũikaria savasi na rũgĩo rwakoragwo rũmwe itũra rwathiũrũkaga itũra igima na rũgĩo nĩ rũcokaga na savasi rũhana rũtara ũrĩa rũcokaga na ihu uga mũndũ kahane savasi wimenyere ndũkahane savasi mwĩroreri savasi yarĩ bata mũno yarĩ very rare twakũraga na no ng'aragu ĩmwe yagĩire ya savasi ndiarĩ kana yarĩ ya iteki kana na iteki nĩ kwarĩ na ng'aragu yagĩire na ng'aragu ĩyo mũtu wa savasi nĩguo wonekaga mũno nĩngũtuĩria ngũria mami
aya tuthikanithie receipt Thank you. ndĩrenda tũhutie twambe tũgerere haha people nigetha tũthi kwa poison ĩno nation. Ngathĩti ya people karatathi ka namba 1 kararia ũhoro wĩgiĩ William Ruto nĩ president wa bũrũri. Tũrerwo ati nĩ kĩũria gĩkĩ, is Ruto locking in the Rift Valley vote and what it means for you. Na tugakĩrwo atĩrĩrĩ, insiders say the plan involves a network of loyal friends, former rivals on Adho. Is that tiguo? Na influential state officials. Na ndetono ndona nĩtambũrũkĩtio mũno karatathi ka namba 4 na ngwĩciria mũno nĩ rambĩci ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Kũrĩa kwĩna ithurano ciho. Ithurano kwĩ ya. Ici iraikio kura rũciũ. Campaign ndĩragĩthirire ira. Irathirire ira. Rĩu ithuĩ twĩ haha in between Tuesday. Rũciũ nĩguo magaikia kura na nĩ ithurano 24. Rũciũ nĩ mũthĩ Tuesday. Nĩ cia Thursday. 27 sorry nĩ Thursday. Tondũ 26 nĩ Wednesday. Tondũ no mũhaka ũrũgamie campaign 48 hours before. Rĩu campaign irathirire ira. Turuge ũmũthĩ na rũciũ nĩgetha Thursday IEBC Ethecon agĩtware ballot boxes na maratathi nĩgetha gwĩkwo ithurano. Na nĩ ithurano 24 kwĩ cia MCA kwĩ senator tarĩu kũu Baringo na nĩ ũndũ senator nĩ apacire. Na gwĩ kũndũ ta kũrĩa Mbere North ucio ti nĩ kũthurwo athurirwo cabinet. No kũrĩa Kasipul nĩ gũkua kuire mũmbunge. Mũmbunge actually nĩ kũragwo. Nĩ kũragwo oragĩirwo haha nĩ Ngogurudi. Agĩthiĩ maũndũ make. Rĩu rĩ ithurano ici rĩ kaingĩ nĩ iroragwo ta cia kuonania hinya. Tondũ nĩ ũgũkora tarĩu kũrĩa Marava ũngĩciria rĩ Mudavadi na Wetangula marahũrana na Anatembea na Eugene. Koguo koraga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ gĩtirarora kũrĩa thĩ mũno ta arĩa me igũrũ. Nĩkĩo ũigua mwandĩki waku agĩciĩta proxy. Atĩ kũrĩ andũ me kũrĩa igũrũ tarĩu athiĩ Mbere North candidate rĩ nĩ wa DP. Na DP rĩ United Opposition ni DP na ina Muturi no na Muturi ndoramũigua mũno. Aca ona ini athiĩ mĩcemanio rĩu ĩrahana atĩrĩrĩ nĩ DCP na UDA. Ona no DCP no ũge kanisi na DCP. Tondũ mũndũ ũrĩa ũramwĩkĩra campaign mũno nĩ Gachagua nĩ Rigiji. Nĩkĩ tondũ Gachagua nĩ arenda gũprove atĩ Mount Kenya nĩ ĩthikĩrĩirie na mũmenyage one term tondũ auga Harambee arerwo one term ti one term ya Karis. One term nĩ ya Ruto. Wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ Kindiki nake agoka na wa Muthende. Agoka na ndirenda kũmwĩta ũguo Rio nĩ arĩ na rĩtwa niĩ ndimenyaga arutire rĩtwa tarĩu tondũ andũ arĩa makĩmũthura no marore moige hapana tũtikũrepresentwo nĩ mũndũ ũretwo ũguo. Tondũ ũngĩũka Gĩkũyũ-inĩ rĩ kũrĩa no korwo hihi ĩminĩte something different. No ũmenye rĩtwa bado no rĩkwendie kana rĩkũrũnde. Nĩkĩo wonaga Gĩkũyũ rĩ nĩ meĩtanagia na wĩra ũrĩa marutaga. Ũgakĩigua Njoroge wa Makara na hau noho hagĩũkire wa Matangi agĩũka Waititu etaga baba yao na agacenjia gĩbandĩ na rĩgoka baba yao. Ũkaigua kwĩna wa Macukuru. Nĩ very important nĩ ũndũ wa recognition. Tukiuga kijana wa mwalimu tokona ndĩcenjia kĩbandĩ njuge kijana wa mwalimu mwanake wa mwalimu. Rĩu rĩ ũkoraga Central rĩ mũndũ ara identify na wĩra ũrĩa ekaga atĩ arutaga na no korwo rĩtwa rĩrĩ kũrĩa kwao Embu rĩ rĩramini ũndũ different Mbere North. No nĩ gwĩthima anene marethima hinya. Gachagua angĩoya no ena kĩndũ ta 60% and above nĩ ekuonania Kindiki ndarĩ na wĩra hekate. Na o mũndũ nĩ areyarĩra tondũ no Gachagua makĩyarĩra na gũkũ Ruto rĩ nĩkĩo tũrerwo nake Ruto rĩ aracaria actually aroire rĩrĩ wathiĩ South Rift rĩ kũrĩa Baringo ara reconcile na Mbare ya Moi matũrĩte me rivals. Wathiĩ kũrĩa Bomet kwa Kipsigis aroya
Isaac Ruto no umuririkane muthuri ũrĩa ndakwĩraga wa Karembeko agũthagwo na kanista ga tear gas agathiĩ South Africa gũthondekwo ta gũkũ gũtarĩ thibitarĩ na athire gwĩkĩrwo Karembeko South Africa arathurwo JSC Judicial Service Commission. Wathiĩ kũrĩa kwake rĩu kwa Ruto rĩ nĩ aroya andũ arĩa maramũbingaga mbere ĩyo akamoya akamarehe mwena ũrĩkũ nĩgetha rĩrĩ region ĩno yake ũkĩrũgama siasa cia Kenya rĩ no mũhaka ũkorwo na block yaku kũrĩa umĩte nĩgetha ũcarie block ya kerĩ ĩrĩa ĩgũ support nĩgetha ũhote kũina tondũ gũkũ kũvinagwo na 50% plus 1 vote. Rĩu koguo no mũhaka ikare thĩ na Rift Valley na Samburu na Pokot na arĩa angĩ nĩgetha amalokini nĩgetha rũciũ agĩthiĩ gwĩka campaign ya 2027 rĩ we already ena gwake na nĩkĩo wonaga Gachagua akĩgeria mũno Mount Kenya ũkona ũngĩrora Matiang'i nĩ ũramuonire Kisii akĩmera atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmũririkania ũhoro wa mũthuri wetagwo Nyachae no ririkane Nyachae a very powerful district commissioner ambire kwambĩrĩria arũgamaga na kĩama gĩetagwo Ford People that time rĩrĩa Kibaki arũgamĩte na arakarire tondũ nake Raila nĩoigire no kwani huyu Kibaki si ametosha nĩarũgire rĩu we akiuma no ambĩrĩirie gĩthii nĩgetha agĩe na block na region yake nĩgetha etware national koguo mũndũ rĩu Matiang'i arageria ũguo a Eugene nao nĩ marenda kuonania nĩo kuga mena na tembea kũrĩa western kũrĩa no ũraririkana Kasipul tarĩu Gladys Wanga me thĩinĩ wa thirikari mara support Kenya Kwanza no hena andũ ta Edwin Sifuna na Babu Owino maiguaga matiganĩire ODM ĩgĩkate ĩgĩsupport thirikari nao marĩ on ground makĩgeria ithurĩte ici nĩ gũcape maũndũ nĩ ikũrehe siasa nĩ gũcenjia siasa na njĩra nene mũno makĩria by election nĩ cia gwĩthima na ngwĩciria by Friday tũgakorwo tũkĩmenya nĩ tũgakorwo tũkĩmenya ona thaci nĩ tũngĩgoka haha ũguo tũtakinyĩte thaa ithatũ thaa inya cia ũtukũ rĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa by election rĩ ndũka expect atĩ andũ aya a mbere no 55,000 registered voters atĩ nĩ makaumĩra gũikia onoga nĩ 13,000 tondũ aingĩ ona me kũrĩa magĩthiaga gwetha mbeca cia na mawĩra kũrĩa marutaga koguo mbere no wahota gũkorwo ũguo wauga 13,000 15,000 nĩo magaikia kura so kura icio gũtararĩ nĩ haraka by Friday tũgakorwo tũkĩmenya na angorwo nĩ ithurano cia MCA ta iria cikũrĩa rĩu Narok na wherever else icio nĩ kura nini mũno tondũ agĩkorwo ward ĩna kura aikia kura 9,000 rĩ ucoke weheria arĩa matagũikia rĩ ũratara kura 3,000 na igĩrĩ tũkamenya haraka kana igĩrĩ icio nĩ haraka tũruge Daily Nation tondũ tũmũrĩke poison ĩno the poison in our food thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 nĩ karĩ na ndeto cia kũmakania haha nginya maũndũ mamwe gakĩrigwo kaĩ thirikari ĩkoragwo kuo na kana rĩciria wa ithurano kana nĩ atĩa tugakĩrwo mabũrũri marĩa makoragwo thĩinĩ kana ũrũmwe wa mabũrũri ma kũrĩa European Europe ole makoretwo magĩtũrehera pesticide iria makananĩtie iria bane nĩ kũgirio banned from use within its own borders to African nation koni magirĩtie nĩ banĩtwo no ikoretwo ikĩerekerio thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa na tukerwo with Kenya being a destination for more than 400 tons of the deadly cancer causing chemicals deadly cancer causing chemicals uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ indo iria tũrahũthĩra cia mũgũnda cia gũkũria irio iria tũrarĩa rĩ nĩcio iratũrehera cancer na harĩ ũndũ andũ matamenyaga kĩhumo na nĩngũkwĩra ũmũthĩ na mũndũ enda gũgĩtũtwara igoti-inĩ rĩ atũtware mũthũngũ nĩ mũkora na atũrĩte kĩ mũkora okire ũngĩthoma history ta rĩu ya Kenya kũrĩa ũguo 1700s ũkĩte ũguo na no ũrie rĩrĩa mũndũ gwĩtwo senator wa Nyĩrĩ etagwo atĩa wa Matinga rĩrĩa rĩũka rĩ wa Home rĩ ũrĩ mũria tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩ na history ĩyo nĩ ndĩramũigua akĩaria harĩa hao Nyĩrĩ rĩ
1896 gugiuka muthungu riu muthungu ndagiuka atiriri ena Biblia guoko guku nena mucinga guoko guku tondu guoko guku ni gwa gukuhunjiria guku ni gwa gutunya migunda oka ri agikora mundu wetagwo Wainga Wainga ri muhonania mugikuyu tondu mugikuyu ni ari mite ya mirimu yothe etagwo Wainga ni ahonagia mirimu muthungu oka amenya Wainga ri ena kanyumba gake haria na ni arahonania muthungu agiuka na murimu ndirarika kana wetagwo mutungu ni uri muria wa matinga ndagwo mutungu thondekeirwo rabu toria corona yathondekeirwo rabu na mirimu mingi anthrax na kithondekagirwo ki rabu uguo mundu ugwitwo Wainga ri ndari na ndawa yake ya murimu uyu tondu Wainga honagia mirimu iria natural tiri ithondeketwo ni mundu riu uyu ni oka na murimu wake na hindi waroka na murimu wake ri ena ndawa ya kuuhonia no ni aramenya Wainga ndakahota riu andu manyitwo ni mutungu manjia gwithwa ri maingiraga kwa Wainga Wainga oyi atiriri ugithwa uguo waonuka ri egukuhaka muhu nigetha utige gwithwa riu oimaga uhunyukite tondu ukihakitwo ki muhu nake muthungu agwitaga kwira atiriri uka nguonie guku kwa Jesu kwina ki kwina ndawa agagigutheca vaccine kana ndawa iria egukite nayo no igua euma na murimu na ima na ndawa aguthondeka agakwira atiriri tigana na Wainga na hau niho haumire ati Wainga etagwo caitani mugiku ndoi caitani akimumenyeire riu ndirikanaga rwimbo rwainagwo ndahunyukite ngiuma kwa Wainga wahunyukite niki tondu riu mutungu ni uthuire wahakwo muhu riu wauma kuri uhunyukite uyu nake ri agakuoya agaguthambia agakuhaka maguta agagutheca cindano agakwira Jesu ni warahona no nuona muthungu ni mukora tondu we niwe muthondeki wa murimu nena ndawa namba igiri niwe urakuia migunda na nikio igua Kamaru makiina makauga gutire muthungu na mufia actually na tukirithiti na ndeto ino actually na uguo iga ni ati andu aya ni makoretwo tadu ni njira gukorwo ngiciria ndona kansa ni ingi muno ri ngikira ngiuria ati murimu uyu waumire ku riu iyo no ririkanaga riri na by the way turakuite maundu ma in public domain Jirongo uyu wa K92 ri ari chairman wa K92 ni ugire atiriri kuria Northern Kenya ni kuradampwo nuclear waste na ni gacoka irehe cancer athie kwi Moi president norore clip icio ciake akimwira ndina marua haha marauga atiriri guku kwina dumping irekwo na ni karehe cancer 10 years from now Moi arugire ati hakuhi ahutie rufu nginya thigari cigioka kurora kai Jirongo anyitire Moi macati tondu uguo ni kuga Moi ni amenyaga uria kurathi haya uka fast forward no arika na aflatoxin bebeci ho ciari na aflatoxin sikero itikendio haya o aya politicians na nikio ngwiraga tumerore muno ri sikao frudo igatwarwo thoko na thutha ina sukari waturega kunywa sukari wa mercury urathire turanyuira othe urathire sukari wa mercury tuyamwe riu na he muthuri oigire ati 10 years from now you will bear me witness ati no akorwo kwina so many cases cia cancer na 10 years riu from now ni ho turi actually ona ti 10 ni 15 riu na ni ho wiragwo ni muthungu atiriri nguku ni ciainuka kiaga the chickens have come home to roost riu no akiona pesticides tugikuria negetha mutwiroreria tutaukirwo ri tugikuria irio ri tuge turakuria nyanya turakuria miciri turakuria waru ni muhuraga ndawa at some point ni kuri cia herbicide cia kuraga ria na ni kuri cia pesticide cia kuraga tutambi ndawa icio murahuthira ri citiagiriire ni kuhuthirwo thiine wa thi no riu nake muthungu tondu ni mukora ri o uguo ekire 1896 kuria tumutumuri niguo areka tha ici waiga ni tani 400 imagine ciroka tugikuria irio iria turakuria cia kuria kilograms of active ingredient from European suppliers no ririkane riu thiine wa icio ri nginya DDT eho ni ririkanaga DDT ngwiciria yabanirwo turi primary kana we primary my friend dicro defamil trichloroethane yabanirwo
tene muno ati ndiagiririo ni kuhuthirwo na no cionekaga guku no cionekaga na riu haha niho wiyuragia atiriri angoro ti ukora ri twina Kenya Bureau of Standards AKEBS na nio magiririo twina Ministry ya Agriculture niruta wira na twina Ministry ya Trade andu aya ri matiraruta wira no ni ukora tondu uririkane ni getha ciuke ri iragera ku kwina mukora wi Europe yes urarehe na kwina mukora wi guku uri urari akirio muhaikirio tondu shipment ri kai meri igeraga haithi to muhake igire port ya Mombasa kana Lamu uguo ri kwina mikora i guku na kwina mikora i kuria nja nigetha macoordinate turero data kuma kuria mwena wa data from the European Chemicals Agency shows that the pesticide banned within the EU are often the most toxic. Tondu aria nigetha mamibanire ni mamenyete kiria thina uria ikumarehera na nikio guku twiranaga atiriri na andu aria mekaga ni organic farming ni matuteithagia muno we and 2022 yesterday ke tumoka 2020 yonanirie ati half of the pesticide used in Kenya were already banned in the EU. European Union. Na kuga 50% is so high. Tukiaria uhoro wa data na statistics kihumori. Agikorwo probability twaugaga 98% confidence level kana 95% na gutire athi ya below 95% confidence level. Ugo ni kuga watigia ithano ungirwo uhoro wa nuthu. Inyu ni guthira muthirite. Ugo ni kuga twi horu. Nikuga iyo is almost certain ati kiu uraria nyanya iyo waruga karati iyo waruga waru iyo waria it is almost certain ati ndugwagirirwo ni kumihuthira tondu indo iria ihuthiritwo kumirera na kumiruirira ni njuru na nyamu ici irakosi maundu maingi to cancer by the way ni tondu ona ni kwamba maundu maingi muno major implications for climate ecosystems and human health. No menye nginya uri utarire waru ri by the way to muhaka uri ati nigetha umenyite tondu riu ukirima ri tuhuthire haya namba igiri ni kwaura ni atheririo yathie mai-ini ni mwacemania nayo kuguo ona uri utarite kuguo mundu ni ukunyitwo ni cancer no unyitwo ni murimu ungi no ti kuri ukurite ona marake kwina nginya reproductive harm twana tukaga ketwabe tumere kwina mugithi tondu riu ni mathimaga kiru ndeto no nginya tumerikirie no kimetera mugithi ona ni ukinjitire ngugwitira wi haria rwai twathie Jumamothi ya mweri ya 29 niyo Jumamothi ya kuhinga mweri wa 11 Kameme FM na Kameme TV ni magakurehera mugithi munene kuria mwena wa Rwai nikegwa kuhiho murio audorena haria Rwai Gardens nigo kosema na pilot mwenye first officer Jeff Joroge wake wa kuhiho murio marina DJ Carolis 254 mugithi uyo no ugagukinyira live kwetu kana Kameme FM na Kameme TV ni Jumamothi ya tariki 29 mweri uyo tukire mwaka uyo turi gwo ni kuga ni Jumamothi ukite atukihiga mwaka tuthie kuria mwena wa Rwai haria Rwai Gardens twambe tukaruthe okay nituhiuka thiini wa gatheti ya The Standard tondu riu ritigietagirira muthamaki nayo gatheti ya The Standard yatwirohoririe partition na IBC ni atwirohoririe IBC iri na muthutukanio IBC utangimenya horo wa na tukaro the constitution of the IBC was meant to redeem the unelectoral agency long tainted by state interference and timid leadership. No, kuratuka days before by elections. Isi ile ndiko ishi twali horogi by elections isi. Isi merogo iri na nya. Oria maundu maratwarithio. At the commission is already struggling to shake off doubts that George is formation. That is so far. So far. Ni ati ni marone kana me partisan. Tareke gwire kaundu. By the way itano ka hau ha ABC ri. Ni wagweta mundu gwito Jeff. Gwira kaundu toi. Okay. Nigetha kaingira kwaria Kameme Jeff niwe wajoire voice na akijira ndi sawa. Oh, he's a good man. He's a good man. Na nijui ni aririkanaga. It was back in 2010.
no nginya tukahie kigwa no nginya tukahie muri kabisa riu ri ukaha ABC EACC ri ikurora mundu gwitwo Rio wa Muthende na makamenya hena macira maingi mamugumeire ma ungumania kana tukihuthire uria EACC marauga ma uici wagirirwo niki ni gutuirio na makandikira IEBC ethicon makamwira handu ha ethicon arugamie mundu uyu kurugama ithurano ri na ti campaign turekira mundu turaria iria iho handu ha mamurugamie ni undu wa chapter 6 ya integrity ri kurerwo gukahurwo thimu kuma higher offices ethicon yakerwa atiriri no mahakokirie mundu uriku mundu uyu tukimenyaga ena mbeca cia muingi atatariirie wega kuria ciekire atia ciathire na EACC ri niyo ehetwo mandate ya ku investigate EACC ni anti corruption you know it's our anti corruption niyo amaturoragira ati tukiuga atiri tukiuma haha ri twinawe kihumo ri haha hena tablet ya wabici niguo na ikombe tume nacio na tuthie na tumirie rucio tutikorio kiuria ndugorio ni tukorio tablet ni turamutigia ona karamu ri karari metha-ini no riria muraumire ri ni turaciagire no wa mbere kurio kiuria githitini na to ni ithu turakire haha uguo nigetha tukiheane atiri ni ndinakua ni ng'ani orekire atia urakuire hena ciuria irorio cia mbeca cia muingi na EACC aria mahetwo mandate rungu rwa Bishop Ogide gututuiriria maundu maya ni mauga atiriri candidate uyu ri tika kumukiria ena maroro meho na ni magirirwo mambe matuirio na matwaro igoti-ini nigetha mehere no President Ruto na kiama giake kia UDA amwe na ndana kwira uu nduri hindi hiti igakureithiria na gutire hindi ngari gekata igakureithiria na gutire hindi ukanengera muici indo ciaku akurorere niki ageka nuririkanaga tukiambiriria tamu ya Ruto undu wa mbere uria mambire gwika maappointire majaji maria meritwo mena thina na majaji mau no maratugia undu wa keri macira maria mari kuo ma corruption makiamba kuohanirwo ni ona ndigago waithitware mwiro kuoherwo niki ngwiciria ndeyaririe wega tondu macira ni mohanirwo na maundu me in public domain koguo riria aria maiaga maingirire thirikari-ini ri mambire kuyohera macira maria mari namo maki na nikio rona riu no moe mundu wina thina mamurugamie na mamwikire campaign ni uraigua Kindiki akiuria fire si fire akimenyaga ati mundu uyu ni kwandikitwo marua official kuma kwi EACC magatumwo kwi IEBC ati mundu ndagiriru no gukorwo akirugama public office nikio riu uraigua commission ikirwa atiriri it is already biased na makauga atiriri agikorwo ni mugukiria candidate utauma akirio ri tondu ni mwakirwo ni president mukirie ri rucio tondu kwina githurano kiroka 2027 twinama gutigakorwo na Kamango etagwo Kamango uria wa manipulate systems Kamango hetu indo aikagia akamanipulate form ni tukona maitho ni merekeire IEBC by the way ni tondu taru kwina nginya gahe ikore tukionekana muno taru muthenyo ile rionire maundu maraikarite na no tucoke karatathi kana bashigana chamo karatathi kana baithano gathetia kuria Narok kuria Narok ni kurani na njikaikanio muno muthenya wa ira gacagwa ni ahingiririo muno ndirenda gukorwo agikira agithi Narok kwina MCA uracagwo ni ndiraririkana na gwiciria riu Narok ni kuonga mundu arugama wakiama geke ararugama gwiciria ararugama na United Opposition ararugama na DCP na ungirora horo wigie gatheti ya ino ya karatathi ka namba 5 irario horo wigie nditiburano irathie na mbere tariu kuri ruga kwina supremacy battle between Gachagua na Kindiki ni tondu wa kuria mbere reduced to those two people na ungirora thini wa gatheti no turero horo wigie Ruto Gachagua showdown
nä twamba twä hena Kindiki nao na Gachagua tondå Kindiki nä deputy. Kindiki nä arenda gwä prove tondå etagwo selected deputy nake Gachagua rä etagwo elected deputy ona mwä ra atä rä rä niä ndathurirwo nä andå we wathurä irwo nä må ndå å mwe somewhere I don't know. Uguo rä Kindiki nä arenda gwä prove kwä ruta na by the way it is very important for him kå wini Mbeere North nä getha athiä aiguithie Ruto no akäigua no ndäraiguä kana ona akorwo ndekånyita gä tä rä nona nä fire noma kana ona ngorwo ndekånyita gä tä rä onanie atä ate na manji nini Uguo rĩ kĩndũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka andũ a opposition rĩ nĩ macindana margin nene ta rĩu mangĩcindana 60% kana above nĩ kuonania Kindiki hatirĩ ũndũ arauga no mangĩcindana ka margin kanini ĩgũtuĩka karis acindana kanini acindana ka margin kanini nĩ mekuga atĩrĩrĩ githĩ ndwakĩona ũrĩ ona influence tũkĩrĩ na kura cigana ona okay tũnyithanie na by election ciĩ kũrĩa mwena wa Malava karatathi ka namba 8 Wetangula Mudavadi on the spot in Malava nao nĩ mamũrĩkĩtwo mũno makĩria nĩ tondũ wa by election kĩrĩa gĩthurano kĩrĩa kũrĩa mwena wa Malava na ndĩna ma president nĩ ametĩte kandũ akamera if you don't deliver gĩkĩ gĩathiĩ okay ngwĩre scenario iria igũka tuge Mbeere North angĩkorwo Kindiki ndekũhota egũtuo deputy ũtarĩ na mamlaka uguo he mũndũ ũngĩ ũkuoya wĩra wake rĩu erĩ ikaraga Karen na Harambee House ĩtagwo Harambee Annex atarĩ na power tondũ ndũrĩ na kĩndũ ũrandehera angĩkorwo ndũnarehe gĩtĩ kĩmwe rĩ nĩkĩ kĩngĩ njetereire ũkarehe na nĩ kuga 2027 no nĩ ekũreplace haya Mudavadi nao mangĩ lose kũrĩa Malava na kũu kũngĩ maruzi kwĩ Anatembea na Adap Kenya na acio angĩ nĩ kuga rĩu nake Mudavadi githĩ ndũkĩũĩ nĩ aheirwo gĩtĩ kĩnene mũno na tondũ Ruto nĩ arenda mũno kũu ODM rĩ wahota kuona nginya gĩtĩ gĩkĩ gĩa speaker kĩa Wetangula akĩhagũrwo impeachment rĩ citithirĩte ona Kindiki no impeachwo by the way no you see ũngĩona kawĩra wake ta rĩu wanga mangĩndariva kũrĩa kwao rĩ President Ruto rĩ nĩ Kabuchai na Malava Kabuchai rĩu tikuo ODM nayo ĩkĩrĩ rĩu ndwĩ na ODM ĩrarũgamĩrĩra thirikari no menya gwĩ party thirikari na gwĩ party ĩtarĩ thirikari ũguo rĩ ĩrĩa ĩ thirikari ĩngĩ win megũkorwo me sawa mekuona bata na mahota no menye rĩu rĩ angorwo nĩ Kindiki angĩimpeachwo kana eherio rĩ kana speaker rĩ kũrĩa kũngĩhotanwo nĩ thirikari rĩ nona no maheo ũngĩrora ndeto ĩno ithurano ici nĩ iraiga andũ tana riski nene kana tano Mudavadi Wetangula ucoke Kindiki na ona Karinda niĩ ndagane kũrumwo ndũganiguo ndecokire kũigua nĩguo ĩtaga koguo no ndĩmwĩte Karinda ndĩtarĩ na thĩna Mbarire rĩu ona irahĩtanĩra haha rĩu na siasa no menye Mbarire rĩ nĩ mũnene mũno kwa UDA akĩrĩ we chairperson rĩu koguo he na Rũkũ ona Rũkũ we mwenye no aingatwo koguo twĩ na Rũkũ na by the way ũririkanaga o ũguo wa appointirwo nĩ kuga no ũguo ũngĩingatwo na mamenye atĩrĩrĩ Ruto ona tiwe Moi nĩ ariganagĩrwo nĩ mahĩtia na President Uhuru anaga kuoya thimũ ya president tondũ nĩ aramenya nĩ egũthomerwo Ruto ndahana ũguo Ruto nĩ vengeful na ndariganagĩrwo nĩ mahĩtia wekire ũguo rĩ rũcinĩ nĩ ũgũkorwo ũtarĩ wĩra kana wĩikio gakona na ũkore mũndũ ũrĩa mũnini mũno gũgũkĩra nĩwe ũrakwĩra ũrĩa gũgũthiĩ kwĩ hĩndĩ gwekagwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa HR handũ hotinde ũgĩbutwo rĩ ũkaigwo harĩa ũguo we ũgũragĩrwo ngathĩti ũgatinda ũgĩthoma ngathĩti mũthenya mũgima ũgakinya handũ ũkamboeka handũ ha kũroka rĩ ũkaũtirania ĩtagwo attrition ĩwe ũkamboeka ũngĩkirĩrwo mũno ona thĩinĩ wa mũciĩ rĩ no wĩkore nĩ ũcokire kwa mami wanyu kana kwa baba wanyu tondũ ndũrakĩarĩria ĩtagwo kũndũ kaba kũinũka rĩu tũtanainũka rĩ nyongera ndagĩka 5 tũikirie tũcoke
atiri bara aya tukomba wingiriro hanini tuthomora ni tugucokereria nigetha tuthii na mbere na gatheti citu na no ndanyite mora Fiska Africa na nigetha tukorwo tugikiurania atiriri bururi mwiga tugukinya uhane wa Singapore ni tugwika uguo twina maacidi na makemiko maya mothe maroka guku bururi-ini twikirie ndugabacie mitambo Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#